tumia Yesu Kristo mwathani agocwo hamare twani njitagwo Madam the Super Lady mugure wa Kariru tutunganaga mathako-ini na tugatungana show-ini yakwa nduka muthi wa Jumamothi twina show wa Igafethi. Asanteni sana kwa kuja. Thank you very much. Kauniko kana karia kanini muno kuria gwitu kwa Inoro. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Njitagwo Wanjiru wa Theuri no kwa ihinda riri njitagwo Wanjiru wa Fausto kuma ndakihika na tunyitanagira nawe kuma muthenya wa Monday nginya wa Friday ukihingurira radio yaku Inoro thaa thita cia utuku ni gukorwo kinyitanira nanie na kwa ihinda riri tukoretwo tukinyitanira na show wa Ithabethi tunyitanagira nawe nginyagia thaa 10 cia rucini. Ngai akurathime na thengi muno ni undu wa gutunyita ugeni guku mucii wa Dumberi maundu magakorwo memega. Ngai amurathime na wike wega tumwendete. God is good and all the time. Wamama hoye! Wamama hoye! Amukira ngeithi ciakwa ngunyita ugeni mathaa-ini maya ma moyaraho ngumenyeria maria tukuhaririirie njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Kiharo-ini kia Dumberi ni undu wa igongona riria rikurehetwo hamwe ni mucio wa Tugino Tana Inoro FM guthomithia gutara ona gukenia atumia hamwe na aria mekinyitie ni atongoria atumia kuma kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni munini wa gavana mubunge mutumia ni wa Muratha mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba na mubunge wa gicigo gia Thika Alice Ng'ang'a. Mwathikito kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ari na uhoro makiria akiaria hindi ya kigomano kia atumia kiharo-ini kia Dumberi Kiambu ni ati munini wa gavana kaunti ya Kiambu gite ni marena kigina gia guthaitira atumia aria mekwenda gukomba na kuigithia undu nyititwo mbaru ni ambunge a Kiambu amwe hamwe nao ni mubunge wa Githunguri mubunge wa Thika orondo umwe na mutumia murugamiriri wa kaunti ya Kiambu ni wa Muratha akiuga hari mbeca iria mahegwo ni thirikari ni mekuhota gukorwo merena kigina gia gukuria atumia matura-ini handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga. Mutumia wakwa mucie no behind every successful woman there is a man. Thank you very much. Na nĩ hĩndĩ ciakinya thaa 4 cia rũcinĩ niĩ na niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana njokie ngatho tondũ ndĩ matũũra-inĩ ma mũciĩ gwitũ no haha ritho na iniũrũ handũ hetagwo Kamondo ona nĩ nguonete mami witũ mami geithanio guo ũrĩa oro hau ũrĩ. Asante sana. Ugire ndũngĩreka kana gaku karie njĩra ke wika mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkinya gũkũ matũũra-inĩ maitũ tunawapenda sana tunawalombotom. Muciĩ wa Tugino Tana Heka ngĩkĩha oya guoko igũrũ ũguo ta